Nigetha mundu atwirorera ri mutikebe mumere jambo jambo. Thengio andu aya othe urona haha ni wira mararuta na tuoka na bwana Mwangi na ndiona mutaramu nake ni akinyire. Bwana Mwangi, uyu niwe mutaramu waku? Uyu niwe mutaramu. Witagwo Mr. Michael Mwangi. We ni wandiro horo wa komboka. Ni ugututariria. Umuthi niki ugwikaga? Umuthi ngukite kuona murimi uyu akihanda tondu ni twenda kurumirira kana mataro maria tumaheaga makuhariria mbegu, kuhariria nathari, mahinda ma kuhanda, spacing kana ni mareka uria mabatarite gwika turia tumatarite. Na koguo ni ukundariria kana ni ahandite wega kana ni ikite wega? Ngukwira ndio no turiaria nawe. Asante. Guoko kai wake agukigeithia. Unaona wewe Mr. Mwangi? Thank you so much Mr. Mwangi. Ni process iri kwithia na mbere thiini wa muhandire wa mucere uyu. Okay, ngwiciria ni muraririkana kuma haria tumire tugukuraga mucere. Warikia gukura mucere ucio uko transport urute hau urehe haria eka ikoragwo. Wagiuka eka ugakorwo na handi aria mwihariirie namo maria mekuhanda eka iriku ekeyo na makorwo na rurigi rwa kuhanda mucere ucio getha ukorwo waraini wega na spacing mugakorwo ni mwaritie na ni moi uria mahandaga. Koguo muoka mukwambiriria warurigie mwena ucio ungi wa rurigi na aria me gatagati mucere ugagikuo ugaikio eka thiini. Mwaikia eka thiini o mundu akehariria akanyita gake na akaiganania wega raini ikaigo. Mucere uyu urirutaga kamwe ukahanda no tungihituka twiri gutikimbara no muno twendaga kuhanda kau kamwe nigetha uthune wega tondu handito kamwe ni hotaga guthuna wega gukira uhandite tukundi. Hihi fertilizer kana he kindu kiria ukorwo ukihanda nakio kana uthumu uria twambirie naguo noguo ukorwo ugikura? Mbere uhandite eko yothe mundu ni eharagiria na fertilizer yagiriire guikira mugunda-ini ucio. Ta guku mwena wa mucere ni twendaga kuhanda na TSP na mob. Icio wikiraga mbere utari urahanda nigetha mucere cikorwo ni mucere ku guku thiini. Bwana Mwangi tutaririe uria uhotaga kwigitira kumania na gap ati gutigirira ati riria urahanda mucere utongo marahanda matigutiga ma gap manene. Andu aya ni makorwo matrainito uhoro wa kuhanda ati spacing iria yagiriire ya mucere ni mamiui ango ni 20 by 20 niyo tuhandaga nayo. Koguo guti handu ngitigirira mucere tondu spacing ni mamiui na ni mamenyerire experience me nayo ya miaka mingi. Na niki marakihanda mari atumia atheri kana hihi niki gukorwo ni mweriria athuri moka guteithiriria? Asa mucere uhandagwo ni mundu wothe, kwina arume kwina atumia no andu ni moyaga kundi kao o andu ni meorganize uria mekwenda. Koguo no mwitane ringi gukorwo na atumia ingi gukira arume na no mwitane gako hena arume ingi gukira atumia. Koguo ni andu mebangaga ni igana meguthi kuhanda uria muranyitanira. Riria uraringithania mucere uria wanakorwo uhandite muhandire wa komboka na muhandire wa micere ne wingi ukoragwo uri undu umwe kana hihi he mihandire tofauti wakinya ni kuhanda? Uyu tofauti ya muhandire waguo no spacing. Uyu ni uhandagwo na spacing nene gukira ucio ungi tondu naguo ni uthunaga muno gukira ucio ungi niu nikio heagwo spacing nene. Arafu nginya fertilizer yaguo ni ongagiriro side ya ucio ungi tondu naguo ni uriaga muno uria kindu kirathuna muno no gikaga kirenda nutrition nyingi. Taringithania uhoro wigi arimi aria othe matakotete gukorwo makirima variety ino ya komboka mucere uyu turagweta muthenya wa umuthi na hihi nari ariu marenda kuumenya makiria nigetha mendire gukorwo makiuhanda makiurima ona ninge makihota kuria. Uhoro wa mucere wa komboka ni mucere mwega muno tondu ihinda ndirauhandire komboka niragethwo maita meri na saindi gukira uyu ungi tunaguo tondu nie hakwa ndirahandite eka ta 5 cia komboka na ngahanda ingi 4 cia mbicuri. No average ya komboka ndiragethaga 49 per acre no mbicuri average ya kwa 23. Koguo ni ungi multiply ni ukuona aiko ndina 23 na komboka ndagetha 49 ni ukuona ndi makiria ya maita maya meri. Arabu nginya mbei warora ni ukuona mucere ucio ona wagura ungi wendia ugutigwo na mbeca nyingi gukira uyu ungi wa mbicuri. Andu aya metagwo agronomist maguteithagia na njira iriku we wita murimi na hihi kuri aria nginya moka kuma thirikari aria twitaga station officer moka kurora micere uria urarimwo? Uteithio wakwa munene ni kwi Bwana Mwangi tondu hindi ya mucere wakwa wa ndoniote mwega biu ni ndamwitire no kana twathirukire nake mugunda tugithiururuka akenjira ndawa iria ngugura na hiria ndagurire mucere ucio wathie ni uguthi kuona
to naguo haria turi ni ukuona uria uhana. Muthi ni ndirona unjirire no murikorwo mukigetha ta tutaririe riu tari guku turona gukigetha mucere uragethwo ni uriku na ugethagwo ihinda-ini ririku? Mucere uturagetha ni uria witagwo mucoka kana ratuni. Mucoka ukura thutha mbere warikia gutema uria original uria tuhandaga mweri wa kanana, watema ucio ni kumagirira ungi ucio umagirira niguo twitaga ratuni kana mucoka. Riu uyu turathi kuona niguo mucoka na ukura na mieri ota 3 tu kana 2.5 guthii nginya 3. Mucoka uyu ri ugoragwo ucokete maita maigana kana hihi wagethwo rita riri riu ria mucoka ri ni wehera biu? Mucoka uragethiro uyu ni aragethire mucoka guku ni kugetha mucoka riu gacoka gukari mugetha kuhanda ungi, koguo mucoka ugethagwo rita rimwe. Ta tutaririe niki migunda-ini yaku niki guguthiaga na mbere kuma kiambiriria haria ngukorire o nginyagia hwai-ini waku niki gukorwo ugithi na mbere? Muthenya wa mothe wira twi naguo ni muingi muno tondu twambiririe na gukura mucere kuria nathari-ini. Ndakura mucere na ndau transport ndaurehe eka-ini na riu ni twahanda. Twauma aha tuguthie kuna kundu kungi ndirarima tuthi tuone kuria ndirarima uria naguo ngahanda ruciu kanoke. Koguo ni tuguthie haria tinga ireka rotation turime. Twauma hau he tinga kurima tucoke tuthie kuria naguo ngutema next week. Naguo tuone uria uhana tondu tugugutema naguo next week. Twauma hau ni tuguthie okuona ungi naguo ndiratema umuthi tuguteme naguo tuone naguo uria uigana. Utaro waku kuri murimi wothe uratwira uria muthenya wa umuthi ona ninge makiria namba ciaku cia thimu ni undu wa mundu ungienda kugura mucere, mundu ungienda guka guthoma kaundu kamwe kana kangi ungienda kumera atia? Mundu ungienda kunyita angienda tuteithanie nake o handu hothe, namba ciakwa cia thimu ni 0713 82 81 58 na hamarito njitagwo Fred Mwangi wa Kiriro. Mucere wa Kwamboka ona ni mwenyewe ndi na store na andu ni maguraga hau maoka makaria. Mundu kwenda kumenya uria uhana ni oke gwakwa store haha Kiandegwa kwa nyina munene agure mucere arie aigue uria uhana. Atia hati undu tanganja no arikia kuigua ati urathie kuria kwa MRGM kanona o store o yothe kuria wakinya uriria mucere wa Kwamboka ndi gukorwo ukiwona. No tungikiaga gukorwo tukiaraniria hamwe na mutaramu na kuria we thutha wa kugetha mucere uyu wake arautwara tutingikorwo twamukirite ndeto ino wega. Koguo thutha wa kainda atari kuraihu tugukorwo tukinyitanira hamwe na Bwana Mwangi uria ni mutaramu wa urimi wa mucere atwire uria tungiota kurima mucere na tuhote kugia na ugi muiganu wigi urimi wa mucere. Nitwaikiria no nituragicokereria thutha wa kahinda gatari kuraihu.